Atĩ Ngai nĩ arutaga wĩra na wĩtĩkio. God works with faith. Ũngĩgĩa na wĩtĩkio mũrũmu kwa Ngai, na kĩrĩa wonaga andũ aingĩ mũno mahoya mahoya kana maruta magongona, Ngai akaga kũmacokia, nĩ gũkumia magongona, ũkaga gũkumia Ngai. Waiga sacrifice ĩyo waruta mbere gũkĩra Ngai. Nĩguo. Koguo niĩ nyendaga mũndũ na hĩndĩ, tondũ niĩ ndingĩkwĩra atĩ andũ matindathimaga na indo ciao. If you bless me, nĩ nyendaga gũkũrĩra wega mũno. Don't believe in the whatever you have given. Nĩguo. Ĩyo nĩ ngatho wacokia, nĩ appreciation ona ya niĩ mwenyewe nginya kuona chance ĩyo tũhoe nawe. Ĩĩ, nĩguo. But the best thing and the best sacrifice nĩwe kwĩruta na kwĩhotha na gwĩtĩkia atĩ ũguo tũrahoya nawe Ngai nĩ egwĩka. Saimo, ndũrĩrĩ no inĩ irĩkũ? Ni gatarĩ andũ arĩa matũnyenyaga na gũkũ nja. Na to gũtũnyanya, nĩ andũ arĩa sande ũkĩharĩria kuoha kĩremba ũguo gĩcicio-inĩ, number one, before ũkĩohe ũka make sure nĩ gĩtheru, ta gĩkĩ Saimo gĩkoragwo gĩ gĩtheru mũno gĩaku. Thank you. Nĩ gĩtheru na nĩ wĩkĩraga smart. Nguo ciaku igathiĩ bathi, ũrahũrwo bathi, ũkoya kĩremba gĩthaka, kĩratũ gĩthaka, na famĩlĩ, ũgekĩra ngari yaku maguta, mũgathiĩ kanitha Sunday. Ũngĩ agokĩra na kĩnyatha na slippers, agathiĩ kĩrabu na mũhiki, ti mũka, na mũhiki. Maraya. Na njangiri. Ĩĩ. Mũndũ ũcio agacoka agakorwo rũciũ nĩ agwetereire oroke wĩra na irumi. Na reke ngwĩre, no, njane ĩyo ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũma wage gũtarĩria wega ũhoro wayo. Ĩ, tondũ njane ĩno bado ĩgũkĩra ĩ ndebi. Egũkĩra mũrebi. Ĩ. Na ngwĩre, Ihi. ona mũhiki ũrĩa arathire nake kĩrabu tiwe ekoraga nake rumu. Yes. Yes, kwĩrwo atĩa mũrata wakwa, wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K. Karibu sana, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Wĩtĩkĩre o tu thiĩ na mbere gũkwenderia mburoti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, mburoti iria twĩ nacio kũrĩa Masinga. Na nĩ ndĩratangathire video-inĩ ĩngĩ, ndĩrauga nditigĩtie mburoti nyingĩ rĩu, tondũ ngwĩraga andũ arĩa kwanza mathiaga site magathiĩ makona mũgũnda ũyũ harĩa ũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ kuona mũgũnda ũyũ akainũka atoete gaburoti. Ona nĩ kũrĩ maugaga marenda kamwe, nĩ kũrĩ makoragwo mabukĩte kamwe, akarĩha kamwe. Ta andũ arĩa maraumire diaspora, ũrakoraga mũndũ arokaga arĩhĩte kamwe, athiĩ akora kũndũ kũrĩa kũhana akauga nyongerera tũngĩ twĩrĩ, tondũ nĩ kwega mũno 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 mũno. Mũgũnda ũyũ nditigĩtie mũnene rĩu, ndigĩtie o mburoti citarĩ nyingĩ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ mũrata wakwa wĩhĩke na ihenya mburoti ici citanathira. Na nĩ wega mũno ona tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ rĩ, onakorwo last year ndũnakĩhota kũ achieve kĩndũ rĩ, ndũkĩambanĩrĩrie rĩu na ithuĩ thaa ici uge atĩrĩrĩ, by mweri wa ĩtandatũ no nginya ngakorwo ndĩna handũ hakwa, tondũ mburoti ici no ndĩrakũhe mweke wa kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan. Kuma Masinga no ndagĩka nini ũkinye mũgũnda-inĩ. Ndĩrauga wĩ thutha wa Masinga, barabara cia kũrĩa nĩ njega mũno, kũndũ kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna maũndũ mothe. Masinga town is a very big town. Nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkĩrĩrwo mbica hau wone ũrĩa Masinga kũhana, nĩ taũni nene mũno. Kũndũ kũrĩa ona ũngĩenda kũrĩma nĩ ũkũrĩma. Ũguo ũngĩenda kamũgũnda ga kũrĩma, ũngĩnyitithania tũburoti twĩrĩ kana tũtatũ nĩ ũkũrĩma wega wĩho. Kũndũ kũrĩa mburoti icio ndĩrakwenderia nĩ cia 50 by 100, ciĩna title. Bei ĩrĩa ndĩrakũhe ya ciringi ngiri magana merĩ ma thate nĩ including title deed. Ũguo cash price nĩ 230, na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan cigũka 250, igĩrĩra deposit ya ngiri igana rĩmwe, balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ. Na ũngĩkĩenda ũhoro makĩria nĩ ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0727 004455. Ĩyo nĩ namba ya director witũ, na ngwĩraga wahũra thimũ nĩwe woyaga direct, nĩwe woyaga mũkaranĩria na ũgakĩmwĩra ũrĩa ũrenda. Na ona niĩ nĩ ngwĩraga no ũhũre na 0724 333313. We wĩ kũnene, ndũkage kũgũra mburoti atĩ tondũ wĩ kũnene. Andũ arĩa marokire Kenya Dithemba magũrĩte ona mburoti ingĩ tene, nĩ marokire na marakena mũno mũno. Makora kũrĩa tũmendagĩria mĩgũnda ĩyo, makora ũrĩa gũthiĩte na mbere, makora mburoti ciao cirĩ oho, makora title ciĩho, magakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũguo nawe ndũkagĩe na ũndũ wothe ũngĩkũhingĩrĩria tondũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Yes, karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩ haha na Reverend Patrick. Nĩ ũyũ. The one and only. Yes sir. The youngest reverend youngest. in town. Yes, the man of God Amen. who has been preaching. Cionje cigetwara. Ĩ ithuĩ ikathiĩ. Handå ndåronire å ringä te kiugo. Conference. Conference ä no må rarä nayo. Mahiga Primary. Mahiga Primary. Under the grace of Bishop Dr. JJ. Na Reverend Mwangi Zakayo. Na Bishop elect. Aya. Ehe. By the way, Bishop JJ ni Archbishop elect. Ehe. Na Mwangi Zakayo ni Bishop elect. Ah, ndimenyete å guo. Eh, Mwangi nä ahitha waiti må no. Karibu sana. Twarĩ na gĩthomo kĩnene I mũno. respect that man. Yeah. Anyway, nä ngwenda å kä ambe å geithie eroreri. Ĩguo. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Mwaka mwerũ tũtiarĩtie gũkũ mĩtambo-inĩ. Twĩrĩganĩte mwaka mũkũrũ. Mwaka mũkũrũ. Twĩrĩganĩte ta last year. Oh, last year. Ĩĩ. Nĩgetha tũcoke tũgĩthiĩ na mbere. Amen. Ĩĩ. Nĩ ngwenda gũkũgeithia mwĩrori witũ wa Simon K channel. Nĩ Reverend Patrick, na before everything else, happy new year to you all. Eroreri aitũ, followers aitũ, ashirika aitũ, supporter aitũ, ndamũhoera mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mũrĩega. Amen. Nĩ niĩ Reverend Patrick wanyu wa Priesthood Fellowship Church Zimmerman House of Testimony. Honokete na ngenda Ngai na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kũma hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩganĩte, no ũmũthĩ Ngai atũrehe haha, na niĩ ndĩmwĩraga ndehaga kiugo kĩa Ngai, ndehaga kiugo kĩa kũmanĩrĩria, ndehaga mawĩira ma kũmanĩrĩria. Nĩ tũrabatara andũ mekũmĩrĩrio, andũ nĩ makuire ngoro mũno, na tũtangĩũmanĩrĩria no tũkorwo tũkĩagwo nĩ hinya. Koguo Mwathani amũrathime, na nĩ ndĩmwendete mũno, nĩ inyuĩ mũkoretwo tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ rũgendo rũrũ. Nĩ nyonete andũ marahũrĩra makanjĩra niĩ ndagũborire kuma kĩhunjio kĩa mbere, no ũmũthĩ nĩguo ndaiguithĩka gũkũhũrĩra gĩaku kĩa mũico kĩrĩa ndona kĩa mũico. Koguo nĩ tũkoretwo tũgĩthoma hamwe na inyuĩ, nĩ ndĩmwendete nĩ ũndũ wa kũtũrũmĩrĩra, kũrũmĩrĩra Saimo na gũthikagĩrĩria ciugo citũ. Nĩ mũrĩ andũ a bata, inyuĩ mũkomentaga hau, mũgatũmĩrĩria, mũgatwĩra nĩ mũtwendete, mũrĩ andũ a bata. Ngai amũrathime na mwaka ũyũ ũkorwo wĩ mwaka wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Ona ndireke njugire amen ho. Karibu sana. Thank you sana. Mwaka mwerũ ũrawona atĩa? Ni mwaka ũyũ nĩ mwaka wa Ngai. Amen. Na nĩ mwaka mwega. Tondũ nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũtũhingĩria ciĩranĩro ciake. Amen. Niĩ ndakĩrũgirie mwaka wega haha Kahawa West, tũrarĩ na kĩũngano kĩnene mũno hau. Makanitha maitũ mothe ma priesthood, tũtongoretio nĩ bishop witũ JJ Gĩtahi. Nĩguo. Na nĩ tũrarũgirie mwaka ithuĩ, na tũrekire kesha. Tũrakoretwo twĩna conference ya thikũ ithatũ, na ũtukũ wa 31st tũkĩrũgĩria kesha kũu. Okay. Na tũrarũgirie kesha, tũra celebrate. Tondũ ti ũru gũ celebrate. Okay. Tũra celebrate tondũ thĩinĩ witũ nĩ twaigua hena gĩtũmi gĩa gũ celebrate mwaka nĩ wathira. Okay. Na ũndũ ũngĩ, ta rĩu Saimo, example, wĩna mĩaka 25. Nĩguo. Ĩronyihia mũno. Ĩrona wega. Harĩa ũmenyagĩra nĩ wakinyia 26. Nĩguo. Nĩ ũcelebrate-agĩra hau, no kuga nĩ birthday yakwa. Na ũmĩtaga birthday kana ũmenyaga nĩ ũrakũra, nĩ tondũ he mwaka warũga mwaka ũngĩ. Nĩguo. Na ũkaũ celebrate. Na angĩkorwo nĩ ũcelebrate-aga mwaka, gũtirĩ na thĩna waku wa gũ celebrate mwaka waku nĩ warũga we, bũrũri nĩ warũga mwaka ũngĩ. Nĩguo. Koguo nĩ tũcelebrate-aga na tũkagĩa nginya na makesha na ti mahĩtia. Nĩguo. No ũndũ ũngĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga in the book of John ĩmwe ĩmwe atĩ nake kiugo kĩarĩ ho, na Ngai nĩwe kiugo. Hau nĩngĩamba kũhutia kidogo. Nĩ wega. Ngũhumbũrĩria hau. Humbũrĩria gathimũ gakwa anga nĩ mwaki karekĩra. Johana. He kiugo kiugaga atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria nĩ kiugo, kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ o kuo, na atũire harĩ Ngai, nake arĩ o Ngai. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ o kuo. Arĩ o kuo, na atũire harĩ Ngai, nake arĩ o Ngai. Okay. Ya gĩthũngũ yugaga, in the beginning was the word, and the word was God, and the word was with God. Wow. Bwana atukuzwe sana. Amen. Kiugo nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ nĩ Ngai. Ndauga kiugo, ndauga Ngai, ndauga Ngai, ndauga kiugo. Okay. Kiugo nĩ Ngai. Tondũ kĩambĩrĩria kiugo kĩarĩ o kuo. Kĩarĩ o kuo. Na nĩ Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩwe kiugo. Ũguo kiugo kĩna hinya mũno. Kiugo kĩna hinya. Na nĩkĩo Ngai augĩte nĩ atĩĩte kiugo. Nĩ atĩĩte kiugo. Ona gũkĩra rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo mũno. Ona kaba igũrũ na thĩ. Ithire. No kiugo gĩake gĩtikanathire, gĩtikanage kũhinga, na gĩtikanage kũhinga. Nĩguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen. Niĩ ndĩ okuona no ndĩrahunjia Ngai, na no ndĩrakorwo ngĩthiĩ na mbere na kuona mawĩra ma Ngai na mawĩko ma Ngai. Nĩguo. Marĩa Ngai witũ akoretwo agĩka. Na ũmũthĩ tũtanaingĩra kiugo-inĩ, no njage maũndũ maingĩ mũno ingiuga. Okay. Na no njage ng'ano nyingĩ mũno ingĩheana, no njũke na testimony. Na nĩ testimony ya Ngai ũndũ ekĩte mũnene. Nĩguo. Na nĩ wega rĩrĩa Ngai eka maũndũ tũgoka haha tũkoiga Ngai nĩ ekĩte na Ngai nĩ ahingĩtie, tondũ nĩ tũkoragwo rĩmwe tũkĩhoya. Rĩu he mũndũ twahunjirie, ndahunjirie kĩhunjio haha, na kĩarĩ kĩhunjio kĩa Numbers, remember 17, kĩaragia ũhoro wa gũtetia Ngai, mateta. Na ndahunjagia ũhoro wa mũthĩgi. Ndiũĩ kana ũririkane kiugo ndahunjirie ũhoro wa mũthĩgi, atĩ nĩ tũgũtwara mĩthĩgi itũ mbere ya Ngai nĩguo Ta Harũni. Ehe, nĩguo atũninĩre mateta marĩa tũkoretwo tũgĩtetia namo Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matwĩroragĩra, Nĩguo. na nĩ magĩtwĩraga tiwega rĩngĩ tũgakĩmagweta, gatagatĩ-inĩ kao ka andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ harĩ na mũndũ ũmwe wathikĩrĩirie kiugo kĩu, na akĩhũrĩra akĩnjĩra tũhoe, na tũkĩhoya Ngai. Na gĩtũmi kĩrĩa anjĩrire tũhoe rĩ, nĩ kũnjĩra anjĩrire nĩ arĩ na mũirĩtu wake, nĩ mũciari, no nĩ arĩ na mũirĩtu wake ũkoretwo kĩhiko-inĩ for 7 years. Na mũirĩtu ũcio ndarakĩgĩaga nda, kana ndagĩaga ihu, na kĩhiko gĩake gĩakorwo kĩ very toxic, kĩna mbara, kũndũ mũthuri ararehaga hiki nyũmba gwake. Nake mũciari ũcio akĩoya responsibility ya kũhoera mwarĩ. Akĩnjana nĩ mũtungatĩri, nĩ thiĩte makanitha maingĩ mũno, ona kũu gwa Saimo kũrĩa ona ahunjia ngoretwo ngĩhoya namo mokaga gwa Saimo, na nĩ ndutĩte magongona maingĩ. Nĩ agĩũkire kanitha-inĩ na tũkĩhoya nake, na ngĩmwĩra namba ĩmwe, ngĩmwĩra nĩ ũke kanitha-inĩ, ndũgoke gũkũ kũndĩha tũhoe Ngai. Nĩguo. Ndũgoke gũkũ ũkuĩte mbia ũciĩhokete nĩcio cigakũcokeria mahoya maku. Kĩndũ gĩothe ũngĩũka nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Nĩguo. ũka nakĩo gĩ gĩa kũrathima kanitha kana mũhunjia athiĩ akarĩe na bamĩrĩ yake. Nĩguo. No ũke ũkuĩte wĩtĩkio atĩ twahoya nawe Ngai nĩ egwĩka, na ũke wĩtĩkĩtie ndungata ĩyo ũtarĩ na nganja. Nĩ twahoire nake. Ĩĩ, mũthuri ekango nĩ twahoire. Na igongona rĩrĩa arutire ngĩmwĩra rĩu we waruta rĩa kwĩyendera, na ndũgakorwo rĩtĩkĩtie mũno nĩrĩo rĩu nĩ rĩa pastor. And by the fact nĩ yoyo Saimo, kĩndũ kĩrĩa andũ matũmagĩra ahunjia nĩ ahunjia marĩaga. Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. Ti Ngai. Ti Ngai, ona ũngĩmũtwarĩra ekũ. Ngai ndũngĩmũtwarĩra mbũri. Ona mbeca. Ngai ndũngĩmũtwarĩra mbeca. Indo icio irĩagwo nĩ atungatĩri. Ĩĩ, nĩguo. No ũndũ ũrĩa mwega mũno nyendaga andũ aya metĩkie atĩ Ngai nĩ arutaga wĩra na wĩtĩkio. God works with faith. Ũngĩgĩa na wĩtĩkio mũrũmu kwa Ngai, na kĩrĩa wonaga andũ aingĩ mũno mahoya mahoya kana maruta magongona Ngai akaga kũmacokia nĩ gũkumia magongona, ũkaga gũkumia Ngai. Waiga sacrifice ĩyo waruta mbere gũkĩra Ngai. Nĩguo. Koguo niĩ nyendaga mũndũ na hĩndĩ, tondũ niĩ ndingĩkwĩra atĩ andũ matindathimaga na indo ciao. If you bless me, nĩ nyendaga gũkũrĩra wega mũno, don't believe in whatever you have given. Nĩguo. Ĩyo nĩ ngatho wacokia, nĩ appreciation ona ya niĩ mwenyewe nginya kuona chance ĩyo tũhoe nawe. Ĩĩ, nĩguo. But the best thing and the best sacrifice nĩwe kwĩruta na kwĩhotha na gwĩtĩkia atĩ ũguo tũrahoya nawe Ngai nĩ egwĩka. Nĩguo. Mũtumia ũcio nĩ twahoire nake after 7 good years, after wiki ĩyo twahoire na kangwĩre ndamwĩrĩte na andũ haha nĩndĩmeraga maũndũ kana ndanera andũ maũndũ, na nĩkĩo ngwĩraga rĩngĩ maũndũ mangĩ nĩ monekaga tarĩ morimũ, no Ngai agacokia. Ndamwĩrire na niĩ ngwenda ũke tũhoe na ũrie mũirĩtu waku. See, mũirĩtu waku nĩ your friend. Angĩkorwo mũirĩtu waku nĩ mũrata waku rĩ, aria nake. Nĩguo. Ũmwĩre akwĩre kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩake, mahinda-inĩ ma airĩtu mokaga, twĩragwo maya ma kĩhinda-inĩ gĩkĩ Kĩhinda gĩake. kĩa mweri. Ĩĩ, ngĩmwĩra Gĩkĩ makĩheirwo. Akwĩre ihinda-inĩ rĩu akuhĩrĩirie kana e ihinda-inĩ rĩu ngwenda tũhoere hau. Tũkĩhoya na mũirĩtu tũrĩ atatũ. We prayed a lot. My friend, that woman is now pregnant. What? She's pregnant. She's heavily pregnant. Ehe, nginya waria gĩthũngũ. Nĩ akuĩte. Kĩrume rũrĩmĩ. Na nĩ ndĩramũrathĩire. Na nĩ ngoka haha ndĩramũrathĩire tondũ nĩ anjĩrĩte niĩ mũtungatĩri no nyende kũgĩa kahĩ. Ndĩramũrire nĩko kagĩa na nĩ tũgoka ũwĩira haha. Nĩguo. Na Ngai nĩ agĩkĩte. Amen. Na tũgacokeria Ngai ngatho we twahoire nawe na ũgĩtĩkia Ngai. Nĩguo. Na rĩu mũirĩtu waku nĩ akuĩte, ona rĩu ndakwĩra ona kahĩ kau arenda nĩ kwaga kagĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen, Jesu amen. Kristo. Nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ na ona rĩu no wegwĩka, Amen. nĩ tondũ Ngai nĩ atũraga na Ngai akoragwo muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Rĩu Saimo rĩ, nĩ tũrarĩ mwaka wa 2024 na andũ nĩ anogu nĩ mathĩna. Muno. Andũ nĩ anogu nĩ kũhoya. Andũ nĩ anogu nĩ gũthiĩ makanitha-inĩ. Nĩguo. Andũ nĩ anogu nĩ kũruta ma sacrifice. No ũmũthĩ nĩkĩo ndoka na kiugo kĩa andũ manogete. Nĩguo. Nĩ kũruta magongona matekuona Ngai, matekuona macokio. Ũmũthĩ nĩ ndamarehera kiugo na nĩ kiugo gĩkũmohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ibuku-inĩ rĩa Jeremia 38 Nĩguo. nĩho tũkũigua kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma na thimũ yaku. Ndĩ ĩno haha. Na reke kana nĩ gũthoma? O ũrĩa ũkwenda. Jeremia. Kahora Jeremia. Wambie mũhari wa 7 na wa 8. Mũhari wa 7 na wa 8. Tũthiĩ o kahora. Mũthenya mũũru nĩ ũroka. Mũthenya mũũru nĩ ũroka. Tũkugĩte kuona wega tũtikugĩte. Ndũtithie na mbere. Mũthenya ũtangĩhananio na ũngĩ o wothe nĩ ũroka. Nĩ kũrĩ mũthenya mũũru ũroka ũtangĩhananio na mũthenya ũngĩ o wothe. Ehe. Ũngĩkorwo ũrĩ wa thĩ na harĩ andũ akwa no nĩ mekũhonoka. Mũthenya ũcio ũgoka kũrĩ andũ arĩa matũraga gũkũ thĩ. No angĩkorwo nĩ kũrĩ na andũ a Ngai, mũthenya ũcio andũ acio nĩ makahonoka. Actually haugĩte ũgũkorwo ũrĩ wa thĩ. Mũthenya ũcio nĩ wa thĩ. Andũ arĩa tũtũraga gũkũ thĩ Nĩguo. nĩo magakorwo nĩ mũthenya ũcio wa ũru. No angĩkorwo we wĩ wa Ngai nĩ ũkahonoka. Oh. Bwana atukuzwe. Amen. He mũthenya ũroka wa ũru. Ũru wa kũnina andũ a maheni. Ũru wa kũnina andũ arĩa marogaga. Ũru wa kũnina andũ arĩa mahũraga andũ arĩa angĩ. Mũthenya ũcio nĩ ũgoka. No angĩkorwo we wĩ wa Ngai nĩ ũkahonokio kuma mũthenya ũcio wa ũru. Rĩu ndoka gũkũhoera we ũtungataga Ngai. Mũthenya wa ũru wakinya, Ngai wakwa agakũhonokia. Amen. Mũthenya wa kũnina thĩ wakinya, Ngai wakwa agakũhonokia. Mũthenya wa ũru wa andũ arĩa makahingĩrwo manyũmba, andũ arĩa magacoka icagi, mũthenya ũcio wakinya, we Ngai agakũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Nĩguo ũhoro wakwa nduma hau. No nĩ ngwendaga andũ mamenye nĩ kũrĩ na mũthenya ũroka. Nĩguo. Na nĩ mũthenya wa ũru. No angĩkorwo we wa Ngai we nĩ ũkahonoka. Amen. Rĩu ndakĩhoera mũndũ enyitithanie na Ngai. Tondũ wenyitithania na Ngai we nĩ ũkahonoka. Wenyitithania na kĩgongona, tondũ wenyitithania na kĩgongona we nĩ ũkahonoka. Amen. Wenyitithania na kanitha fulani, tondũ wenyitithania na kanitha ĩyo nĩ ũrĩkoragwo wĩ under umbrella na nĩ ũkahonokio. Amen. Mũthenya ũcio wa ũru wakinya, ũhoro wakwa nduma hau. No he ũndũ ngwendaga andũ mamenye atĩ kaba gũkorwo wĩnyitithanĩtie na handũ. Nĩguo. Mũthenya ũru wakinya ũkahonoka. Tũthiĩ na mbere. Okay. Mwathani mwene hinya wothe ekuga Rĩu mwathani mwene hinya wothe ekuga atĩrĩ, mũthenya ũcio wakinya tamba ũthikĩrĩrie. Mwathani na nĩnderire andũ haha hĩndĩ ĩngĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna authority, nĩ mũndũ wathaga. Ta rĩu rĩ, director, producer waku wa studio ĩno rĩ, Mr. Owen rĩ, tuma nake haha na nĩ wamũtũma nduka noka tondũ wĩna wathani Nĩguo. nĩ wamwatha athiĩ noka. Niĩ mũtumia wakwa nĩ ndĩmwathaga ĩka tondũ wĩna wathani akanjĩkĩra tondũ ndĩna wathani. Rĩu kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, Simon witũ, mwathani mwene hinya wothe. Koguo nĩ kũrĩ na mahinya mangĩ makoragwo na ene. No rĩu nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo mwathani mwene mahinya mothe. Akuga atĩrĩrĩ, na nĩwe Ngai witũ. Aha. Mũthenya ũcio wakinya, Mũthenya ũcio wa ũru wakinya, hena mũthenya wa ũru twerwo harĩa rũgongo. Rĩu ngĩkuga mũthenya ũcio wakinya, mwathani mwene hinya wothe. Ehe. Nĩ ndiunaga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo. Mũthenya ũcio nĩ ngoinanga. Ũririkane harĩa igũrũ hoiga nĩ akahonokia andũ ake. Mũndũ ũgakorwo wĩ wa mwena wa Ngai nĩ akahonokio. Rĩu thikĩrĩria, mũthenya ũcio wakinya rĩ, Ngai nĩ akoinanga icoki rĩrĩa rĩkĩrĩtwo rĩu andũ ake, ũrahonokio we tondũ hena ũndũ uma naguo nĩguo Nĩguo. Ngai egũkũhonokia kuma kũrĩ guo. Nĩguo. Ta thikĩrĩria, nĩ ngahonokia icoki rĩrĩa andũ akwa mekĩrĩtwo ngingo. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. He mũirĩtu rĩrĩ roiga atĩrĩrĩ, njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia. Thikĩrĩria, kũrĩ na macoki manogetie andũ. Amen. 2024 ĩyo yacoka thutha witũ nĩ kũrĩ andũ marekĩrĩtwo macoki ma mathirĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Andũ makua mathirĩ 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 Amen. mamerekeria gĩcagi. Nĩguo. Andũ makua icoki rĩa mathirĩ rĩatũma mahinge wĩra, rĩatũma mamenane na arata, rĩatũma andũ mahũthio, rĩatũma andũ mecokie, angĩ meyũraga, Ĩ, nĩguo. angĩ memena. Rĩu kĩo kĩa Ngai kĩroiga mũthenya ũcio wakinya, mwathani mwene hinya wothe nĩ akoinanga icoki. Kũngĩkinya wĩ rungu rwa mũgambo ũyũ na nĩ nĩ ũranjigua ndatangatha na maguta ma Ngai icoki we narĩo rĩa mathirĩ Jehova Ngai aroriunanga icoki we narĩo rĩa kũhũthio Jehova Ngai aroriunanga icoki we narĩo rĩa maũndũ marĩa mothe ũthũire Ngai wakwa aroriunanga. Amen. Saimore ka ngwĩra andũ nĩ manogete nĩ mathirĩ Ngai andũ nĩ manogete nĩ kũmeneka andũ nĩ mamenetwo andũ nĩ manogete nĩ mĩrimũ mĩrimũ yoka yatindĩkĩrĩria andũ na nĩ mĩrimũ ya marĩtwa marĩa maritũ maritũ makansa sijui sukari blood pressure and all those rĩu nĩ icoki na tathikĩrĩria na maandĩko maraiga rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo koguo andũ nĩo matwĩkĩraga macoki ngingo andũ nĩo matũigagĩrĩra mathirĩ. Nĩguo. No one was entitled gũkorwo na thirĩ. Amen. Gũtirĩ mũndũ woratereirio nĩ wa marũni nĩ kũigĩrĩrwo ate hasra fandi ate furiza bengi mathirĩ na ndũrĩa metwo nĩ kũmarĩha nĩ mũndũ waku orotereirie maũndũ mau nĩguo we ũtũre thĩna-inĩ nĩguo tũrĩ na spirit of stagnation handũ hamwe ũtũre ũthiũrũrũkaga we wĩra waku nĩ kũrĩha na gũkomba nĩ kũrĩha na gũkomba no kĩo kĩa Ngai kũiga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio wakinya niĩ Ngai nĩ ngoinanga icoki rĩrĩa mwekĩrĩtwo ngingo nĩguo ndakoera Ngai arokunangĩra icoki rĩa mathĩna Ngai arokunangĩra icoki rĩa mathirĩ Ngai arokunangĩra icoki rĩa mĩrimũ Ngai arokunangĩra icoki rĩa magongona marĩa mothe warutĩirwo nduma-inĩ marĩa mothe warutĩirwo ago-inĩ marĩa mothe warutĩirwo gĩcagi-inĩ gĩa kwanyu icoki rĩa rutĩirwo tĩri-inĩ wa kwanyu tĩri ũkĩaga gũgwĩtĩkĩra ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwene hinya wothe hinya ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ mũndũ wa thĩ hinya ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ arogi hinya ũrĩa ũtangĩhotwo nĩ cũcũ wanyu Ngai wakwa arokunangĩra icoki rĩrĩa wekĩrĩtwo ngingo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndambia kuona hinya wa Ngai ũkiunanga macoki marĩa mekĩrĩtwo andũ ake na haha nĩ ũhonokio wa Ngai ũgokĩra akũhonokie. Amen. Andũ arĩa mathĩrĩirio magakua nĩ tondũ wa maũndũ maritũ maritũ andũ arĩa mathĩrĩirio magakua nĩ gĩconoko andũ arĩa mathĩrĩirio magakua nĩ mathirĩ Ngai aramahonokera icoki rĩu atĩ ũkeita nĩ ũndũ wa thirĩ atĩ we ũkeita nĩ tondũ wa thirĩ nĩ tondũ wa tara nĩ tondũ wa freezer nĩ tondũ wa gũkomba neighbor ndahoya Ngai aunange icoki rĩu noguo nĩ kuga Ngai nĩ egũkũrĩhĩra mathirĩ macio Ngai nĩ egũkuoya Ngai nĩ egũkũhe standard Ngai nĩ egũkũhe kĩrathi Ngai nĩ egũkwambararia Ngai ũrambararia mũndũ ũkoretwo thĩna-inĩ tondũ wa icoki ekĩrirwo nĩ mũndũ atindĩkĩrĩirio nĩ mũndũ angĩ merirwo nĩ mũndũ tarĩu tũnyitane nawe ngwĩre nĩ tũthiĩ tuoe gathirĩ handũ tũthiĩ tuoe karũni handũ tũhingũre biacara njoke nyone nĩ kweha njũre we nĩwe ũgatigwo ũkĩrĩha warĩ garanta wakwa rĩu we nĩwe ũgatigwo ũkĩrĩha nĩ kũrĩ andũ mararĩha mathirĩ matarĩ mao Ngai aromwaũra icoki rĩu ariunange na Ngai ambia kunanga ekunanga betherũ abetherũ gũbetherwo gũbetherwo nga kuna kaka kunangirwo Ngai egũtiga nĩ unanga ũguo kaka nĩ kũrĩ kũndũ kwambia kũigua kakaka cikĩkĩka tondũ nĩ Ngai ũrabetherwanga nĩ gũbetheranga yes Ngai egũkorwo agĩbetheranga arĩa othe manakuoha icoki magagwĩkĩra icoki rĩa mathĩna icoki rĩa gũtũra ta mũtumia wakure mĩaka 12 macoki macio mothe Ngai wakwa na mwathani wakwa aromunangĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ ũrĩa kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ aigua nĩ anogete nĩ gũkomba nĩ anogete nĩ kũremwo nĩ kũrĩha thukuru nĩ anogete nĩ maũndũ maritũ Ngai wakwa atekere mũgambo ũyũ kũrutĩra wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen. Akauga atĩrĩrĩ nĩ ndiunangaga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo nĩ ndiunangaga icoki rĩrĩa mekĩrĩtwo ngingo na nduanie mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo matigacoke gũtuĩka ngombo cia andũ nĩ wateng'era mũthuri na nduange mĩnyororo ĩrĩa ĩrĩa mohetwo nayo kinyia hau na nduange mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo na Ngai ararĩria ũhoro wa andũ ake tondũ ugire nĩ akahonokia harĩa mũgwanja ugire andũ ake mũthenya wa ũru wakinya rĩ nĩ akahonokia andũ ake na ndingĩkorwo kũhonokia ũtarĩ ruo-inĩ ndingĩkũhonokia ũtarĩ thĩna-inĩ ndingĩkũhonokia ũtarĩ mbara-inĩ ndĩroka gũkũhonokia handũ hena ũgwati koguo nĩ kũrĩ andũ a Ngai me ũgwati-inĩ marabatara kũhonokio. Amen. No ko he mũndũ ũmwe wĩ haha ũranyĩndorera na nĩ mũndũ wĩtanagia na Ngai no nĩ araigua nĩ arenda kũhonokio kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ andũ acio ake Kau no ũkorwo wĩ wa Ngai na ũkorwo wĩ muohe. Ĩ nĩguo. Tondũ kĩo kĩngĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngatuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Oh my God. No gũkorwo wĩ mũgambo-inĩ ũyũ, wĩ channel-inĩ na ũrathikĩrĩria, na we wĩĩtanagia na Ngai, we ndungata ya Ngai, we mũhoi woma, we mũruti sadaka woma, we mũruti taithi woma, ona kũhanda nĩ ũĩ kũhanda, no ũĩ gũcokia ngatho, no wĩ muohe. Hey, nĩ kũrĩ andũ maranjigua mohetwo, mohereirio handũ matũraga hau. Oh! Nĩguo, nĩguo. Bwana atukuzwe. Kĩo kĩngĩ kĩruga na nduange mĩnyororo ĩrĩa mohetwo. Nĩguo. Simon, kũrĩ andũ mohetwo maitho na mĩnyororo, matingĩona wega, matingĩona ũtonga, matingĩona thayũ, Nĩguo. matingĩona athuri a kũmahikia, matingĩona atumia a kũhikia, tondũ mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo ĩmohete maitho. They are blind but they think they are seeing. Nĩ itumumu cieciria nĩ irona, no kĩo kĩngĩ kĩoiga nĩ ngatuanga mĩnyororo ĩrĩa andũ akwa mohetwo nayo. Kũngĩkinya nĩ ũranjigua Amen. na nĩ ũranyĩndorera, na hena kĩnyororo kĩohete maitho maku, nĩkĩo ũtarĩ wahika, nĩkĩo ũtarĩ wona wĩra, nĩkĩo ũtarĩ wathiĩ mũrĩmo, nĩkĩo ũtarĩ wacoka Kenya. Nĩ ndatuanga Amen. mũnyororo ũrĩa wothe ũkuohete maitho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Now you are free to see. Amen. Oh my God. Sorry, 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 my reverend. My father. Amen. Kuda tũmaĩ. Thank you. Now you are free to see. Amen. Thiĩ ũkone wega mwaka wa 2025. Amen. Tondũ kĩrĩa kĩrakuohete 2024 nĩ ndatuanga niĩ. Amen. God has given me that authority. Ngai nĩ ahete hinya na wathani. Nĩguo. Oi. Wa gũtuanga. Amen. Na ndambĩrĩria na maitho, tondũ maitho nĩmo matuanagĩra. Saimo, ũhotire gũkinya haha kuma nyũmba tondũ maitho maku nĩ mekuonaga njĩra. Nĩguo. Na nĩkĩo ngari nĩ ũkũhotaga kũmĩtwarithĩrĩria harĩa hagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ matagerete njĩra iria he mũndũ ũgũthiaga Thĩka no e Nairobi, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aumire nyũmba nĩ muohe maitho na matama, ndangĩona kĩndũ, ndangĩona bara. Rĩu handũ oe ngari cia Thĩka, oire cia CBD. Andũ acio nĩ ndamohora itama ciothe. Amen. Itama ciothe cia ũru muohirwo maitho na muoheirwo ogo-inĩ. Amen. Muoheirwo nĩ atatanyu Amen. hĩndĩ ĩrĩa moinũkire mũkuĩte karatathi ũguo, moinũkĩte gĩcagi, makĩmuoha na ciugo cia mĩario. Nĩguo. Angĩ magĩthiĩ magongona-inĩ mogo. Ndamuohora magongona-inĩ macio mothe Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen. Jesu. Ĩ, nĩguo. Reke ngwĩre, moko maya nĩmo marutaga wĩra, na nĩ kũrĩ andũ me mũgambo-inĩ wakwa Nĩguo. mohirwo moko na mĩnyororo ĩrĩa Ngai rauga nĩ agatua, na nĩ andũ a Ngai, ti andũ a gũkũ thĩ, Nĩguo. ti andũ a ngoma, nĩ andũ a Ngai mohetwo moko. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. rĩu kuma ũmũthĩ thiĩ mũkaruta mawĩra na mũthereme, Amen. tondũ moko marĩa mũrohetwo namo nĩ ndamohora. Ndamohora rĩa mbere, ndamohora rĩa kerĩ, Amen. ndamohora rĩa gatatũ, ona rĩa kana, Amen. rĩa gatano, rĩa gatandatũ, Amen. na rĩa mũgwanja, namba ya Ngai ya ũhotani. Amen. Ndamuhorithia gũkũ thĩ na igũrũ. Rĩu nĩ mũgũthiĩ gũtherema maũndũ marĩa mũrĩkaga, mũrĩkaga na magatherema. Kaũ kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ arĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũrathimĩrwo wĩra wa moko maku na wĩ muohe moko. Rĩu nĩ ndohora nyororo ciothe, nyororo cia mĩario, nyororo cia tĩri-inĩ, nyororo cia rĩera-inĩ, nyororo cia kanua ciothe. I release you. Amen. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. I decree and declare that you are free. Amen. Rĩu thiĩ ũkaruta wĩra na ũgathereme. Amen. Rĩu thiĩ ũhutie. Amen. Ngai ugaga nĩ tũrĩhutagia na indo icio cigatuĩka citũ. Rĩu thiĩ ũigĩrĩre moko. Rĩu thiĩ wĩke ũrĩa ũngĩenda, tondũ moko macio nĩ ndamohora nyororo ciothe iria mũrohetwo Amen. Januari. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mohirwo kuma Januari nginya Dithemba, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra Ngai, Ngai, Ngai. ũndũ ũrĩa arekĩte. Hakuna. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũracĩvĩtio na kĩndũ. Nĩ kũrĩ andũ matanainũka icagi-inĩ tondũ matirarĩ fair, just fair only, tondũ maohetwo. Nĩguo. Njikũrũke kĩanda magũrũ-inĩ. Nĩguo. Magũrũ nĩmo matũtwarithagĩrĩria irathimo-inĩ. Nĩguo. Maitho mona, magũrũ makambia gũthiĩ. Ĩ nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mohirwo magũrũ, Caimo. Ngatho cia mwanya mwĩrori wa tabarĩra ya Simon K nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora tabarĩra ĩno. Njĩtagwo Fred Kahũra. Niĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũririkania project itũ njerũ mũno kũrĩa mwena wa Masinga, tũramĩta Joy Gardens Masinga, ĩrĩa tũrakwenderia ciringi 230,000 kĩa gĩa 50 by 100. Ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa kũrĩma, wa gũikara na wa mabataro mangĩ o mothe ũngĩkorwo ũgĩbatara, nĩ amu kwĩna andũ kana kwĩna aikari marigicĩirie mũgũnda ũyũ, kwĩna andũ Andũ mararĩma thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ, na ngwĩre atĩ mũgũnda ũyũ nĩ suitable thĩinĩ wa ũndũ wothe ũkorwo ũkĩenda gwĩka naguo, nginya kĩndũ gĩgwĩtwo speculation. Speculation kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũgũre ũwetererie hĩndĩ ya thutha-inĩ kana matukũ ma thutha-inĩ wakorwo ũkĩwendia, kana rĩgakorwo rĩrĩ igai rĩa ciana ciaku. Nĩ amu gũtirĩ maandĩko maugĩte kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai. Kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũngĩtigĩra njiarwa ciaku nĩ igai. Uma kwanyu rĩu ũka gwaku, nĩ amu kĩndũ gĩaku nĩ kĩrĩ wĩyathi gũkĩra kĩndũ kĩanyu. Kĩndũ kĩanyu no nginya mwambe mwĩtane mũcemanio, mwambe mwangi kĩoro tũkwenja kũ, we wambatie ngoroba nũ ũrĩa mbaga kwambata ũngĩkaharũka. Na ũririkane mũngĩtanĩra mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa rĩ, egũkwĩra kethe ngathengie ndaraca, kĩrĩa no rĩ ndaraca, nĩgetha kethe ngathengie ngathĩ nĩgetha we ndũkae gũikũrũka. Koguo ũgakora andũ aingĩ mũno nĩ mekoraga mathĩna-inĩ maingĩ ma gũkorwo atĩ kĩrĩa matigirwo kĩrĩ kĩ kĩao rĩ kĩna thĩna ya gũtua matua ũrĩa mũndũ angĩka na kĩndũ kĩu. No kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku mũrori, ngũririkane atĩrĩ atĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩ wĩyathi, ona mũndũ nĩ agĩkenagĩrĩra ũkĩmenyaga atĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ngwĩka nakĩo ũrĩa ngwenda. Koguo oya mweke ũyũ mũrori wa Simon K, ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nani thĩinĩ wa namba ya 0727 0044 55, 0727 004455, kana namba ĩno ĩngĩ haha thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, ũnjarĩrie ũnjĩre atĩrĩ njagũrĩra kĩa kĩmwe, cia igĩrĩ, cia ithatũ, cia inya. Kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 230,000, na twĩna mũbango wa o kahora o kahora. Nĩ amu mũgũri wa kahora kahora nĩ 250,000, ũkarĩha 100,000, icio ingĩ ũkarĩkia kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Tareke ngũne a very good payment plan. Waruta 100,000 rĩ, koguo watigaria 150,000. Koguo o mweri nĩ ciringi 25,000, o mũthenya nĩ ciringi 900. Mũrori wa Simon K, mũigithia we ũrĩ hau, we ũraigua nĩ ũhatĩkĩtwo, wetereire kĩ? Ndwanĩrie hamwe nani ũnjĩre Fred Kahũra njagũrĩra tũbũrũ tũigana, oya tũigana, njagũrĩra twĩrĩ. Na thutha wa ũhoro kana gathũrũ mũndũ ka ũhoro ũcio wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo title deed. Nĩkĩo tugaga kwa Golden Dreams atĩrĩ atĩ title deed is our DNA. Warĩkia kũgũra rĩ, ũtarĩ wambie rĩu horere thikũ 90 cikĩrĩkia kwĩnĩkĩrĩria, tũkorwo tũgĩkũnengeria title deed ya kĩa kĩu gĩaku. Thiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Simon K, na kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngwendete na wĩ wa mwanya. Thiĩ na mbere kwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Simon K. Ũtũraga ina sako hau, ndumaga hau. Andũ mwathomire nao ũroigua angĩ nĩ manavĩ, mami, madokta, manas, no we ũtũraga hau wohereirio ta bunda. Bunda wohetwo hau no kerikisha, no kerisa we mwene. Na angĩ arĩa merigicĩte na tũmaũndũ maina tũrĩa mareka. He kawĩra ũraruta no nĩ gagũkũrigica hau ũrĩ, we wonaga wĩ sawa, no ndũrĩ sawa hau ũrĩ, tiho wagĩ gũkorwo rĩ, no we areheirwo kaũndũ ga gũkũrigicĩrĩria hau. Wagĩrĩirwo gũkorwo mũrĩmo, no watwarirwo Kĩandutu, Makongo, Dandora, ũkĩrigicwo nĩ kaũndũ kau. Rĩu we wonaga nĩ wakinyire. Ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, everyone who is under my voice, mũndũ wothe ũranjigua na nĩ wohirwo magũrũ ũkĩrigica na maguta maya kanitha-inĩ ũyũ wa Saimo, nyũmba-inĩ ĩno, microphone-inĩ ĩno, mũgambo wakwa ũgũkinyĩre. Ngai nĩ akuohora magũrũ. Rĩu thiĩ ũkathereme, rĩu thiĩ kũrĩa wĩriragĩria, wanerirĩria gũthiĩ nja wa bũrũri, ndũrĩ wahota gũthiĩ nĩ tondũ nĩ wohirwo. Nĩ ndakuohora na hinya wa Ngai. Wanenda kũhika no ndũhotaga gũkinya kĩhiko-inĩ, kĩregagĩrwo haha o haha wetwo sleepover. Karũgano gathirĩra hau ũkainũka. Nĩ tondũ magũrũ maku nĩ mohirwo ndũgakinya kĩhiko-inĩ. Nĩ ndakuohora. O haha wagĩrĩra kana ka mbere na ga kerĩ, ũgetwo single mother. Masingo matha mothe maranjigua na wanerirĩria kũhika, thiĩ ũkahike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ngohora mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Rĩu kũgĩkinya wohirwo magũrũ, wohirwo moko, na wohirwo maitho, I release you by the blood of Jesus. Nĩ ndakuohora na maguta ma Ngai na thakame ya mũrũ wa Jesu, mũrũ wa Ngai Jesu Kristo. Ndakuohora gũkũ thĩ na matu-inĩ. Gũtirĩ mũndũ waigua mũgambo ũyũ ũgũikare muohe. Hapana. Na rĩu nĩ tũrabatara kũrũgama Saimo tuge tũrĩ anogu. Sometimes it's all about declaration. You declare with your mouth. Saimo ũtangĩaga ku rĩu niĩ kangwĩre. Itangĩrũgama haha ngwĩre ndirĩ na fare ya kuma haha nginya Gĩthurai. Ũgũthiĩ magũrũ. Gũthiĩ, thank you. Nĩguo. Nĩkĩo ngwĩraga wĩ my pastor, Pastor Simon. Amen, amen. Ũngĩtirĩki. Deacon. Ingĩikara haha na ndĩna thĩna, njaga gũkwĩra nĩ ndĩrenda 500 ma kũnyinũkia na ma kũrĩo gwakwa, ngũinũka magũrũ na tũrarĩre. Na ũrarĩ ũhũtiĩ. Koguo he maũndũ tũrabatara kũ declare na maitho na kanua gaitũ tũtekũigua thoni. If Adamu na mũka Hawa magire thoni makĩra Ngai twĩ njaga. So nĩ ũrabatara hĩndĩ rĩngĩ na rĩngĩ kuga ndĩ nũi, ndĩ njaga, hena ũndũ ũtũmĩte ngorwo ndĩ njaga. Ngai ndĩ njaga, nĩ ndĩrabatara ngari like me. Ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwaka ũyũ nĩ ngũtwarithia ngari. Niĩ nĩ nogete nĩ gwĩkwo matharaũ nĩ andũ arĩa mena ngari. Ũyĩ. No niĩ ndĩndagwĩka. Ndĩ mũnogu, we ũguo ona nĩ ũnjĩraga kana ũngĩre niĩ ndĩ mũnogu. Amen, ndĩ amen. mũnogu. Noguo nĩguo Adamu na Hawa mekire, makĩanĩrĩra metwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũretwo nĩ Ngai no ndangĩtĩkĩra kuma harĩa arĩ nĩ tondũ wa thoni ya njaga ĩrĩa enayo. Nĩguo. Bwana tukuzwe. Amen. Ũmũthĩ rũgama wĩre Ngai, ũndeclare wĩre Mwathani niĩ ndĩ muohe. Nĩguo. Hũrĩra thimũ nje Patrick, ma Ngai kuma mũthĩ nĩ ndamenya ndĩ muohe, ndorete njohoreirio handũ. Nĩguo. Na ndohereirio nĩ andũ aitũ, ndohereirio nĩ mũndũ njũĩ, ndohereirio nĩ mũrata, nĩkĩo ndũire thĩna-inĩ, ndũrĩte mathirĩ-inĩ, ndũrĩte ndĩ single mother, hikĩte iko 7, ndĩ muohe. Declare that. Nĩguo. Na niĩ thiĩ maru-inĩ tũhoe Ngai na nĩ ũkuohoka. Nĩguo. Adamu ndaiguire thoni, ndendire kũmenya kana Ngai nĩ ekuona kĩrĩa ekuona. Nĩguo. Akiuga, ndĩ njaga. Nĩguo. Niĩ ndĩ njaga. Haha hena andũ aingĩ mũno menjaga Simon, menjaga biũ, matirĩ wĩra, matirĩ hiko-inĩ, matirĩ nyama-inĩ kana mũkuha-inĩ, no marabatara kuga na tũnua twao menjaga. Nĩguo. Nake Ngai amahumbe nguo. Amen. Nake kangwĩre Ngai ũka kũhumba mũndũ nguo, ndokaga na measurement gũgũthima. God knows your measurement. Ĩgũgũbitia ũguo ka. Hatirĩ handũ twĩragwo atĩ Ngai aharũrũkire na measurement kana agĩtũma bundi wa Kariobangi thoko. Nĩ aramenya. Atĩ agĩtũma Karo wa Bita wa Gatanga. Akĩgerera DLC. Atĩ DLC. Wa Daudi wa Chris. Ĩ arĩa moĩ gũtuma wega biũ, niĩ ndumagĩrwo nĩ Karo wa Bita. Ĩ. Ona rĩu no ndĩrenda gũthiĩ nginya ha DLC. Acio othe nĩ Mwega ngũmahe mũno wĩra. nake, ĩni. Atĩ wa Chris agĩteng'era na Karo hau hau mateng'erete atĩ nĩ twaheo wĩra nĩ Ngai, tũka gũthiĩ twerwo nĩ Ngai ũrenda gwĩkĩra material ĩrĩkũ. Ngai nĩwe ũĩ, arori ũguo na ritho akĩmenya njana ũrabatara kĩnyatha gĩa size 37. Ka gĩũka kĩmĩiganĩire. Gĩgĩũka gĩkĩmũiganĩra. Nĩguo. Akĩmenya mũtumia ũyũ arabatara irinda rĩa size 32 figure. Nĩguo. Namba 8. Nĩguo. Rĩkĩmũingĩra. Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũbatarĩte na kĩrĩa kĩngĩkũigana. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tondũ Ngai nĩegũkuohora mĩnyororo-inĩ, tondũ Ngai nĩegũkuohora macoki marĩa mothe ũkoretwo namo makũhete thĩna, Nĩguo. magũikĩtie ruo-inĩ na mĩnyamaro-inĩ, tondũ Ngai wakwa ũrĩa ndungataga, Ngai ũtarĩ itherũ, Ngai ũteyaragia, Ngai ũteyarithagia, ndauga atĩrĩrĩ, Ngai egũkũrehera kĩrĩa gĩgũbatiĩ. Amen. Mũthuri ũrĩa ũgũbatiĩ, Amen. biacara ĩrĩa ĩgũbatiĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ me mabiacara-inĩ Simon na ti mawĩra mao. Nĩguo. Angĩ haha maranjigua mena madigiri, madiploma, they have certificate, they have papers, but they are working sito casual jobs, mawĩra ma gũkũ Mawĩra o ũguo. ma kũrĩmia, mawĩra ma gũkũ. Ũrabatara white collar job. Nĩ kũrĩ andũ mathomeire white collar, no mawĩra marĩa marutaga Ũyĩ. nĩ ma mijengo. Ndakwĩra. Ndatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, icoki rĩu nĩ rĩgũkuohoka. Amen. Mũgambo ũyũ wa Patrick Njũgũna wa Mwangi nĩ icoki nĩ rĩgũkuohoka. Amen. Nĩ kũrĩ andũ haha kangũre Simon matiumĩraga nĩ thoni. Nĩ thoni. Thoni. Icoki rĩu rĩa thoni rĩgũkuohoka. I declare by the power of God, icoki rĩa thoni rĩgũkuohoka. Rĩu nĩ ũkwambia kumũra. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kumĩra, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kuongithia, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa kũrĩithia, mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũtuĩka. Thiĩ mũtuĩke kĩrĩa mwana enda gũtuĩka, tondũ macoki mothe nĩ mekũmuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Reke tũrĩkie gaka ka mũico. Okay. Ehe. Amũico hakauga atĩrĩrĩ. Okay. Ndatuanga mĩnyororo, na matigacoka. Okay, akauga atĩrĩrĩ, matigacoka gũtuĩka ngombo cia andũ a ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Cokera baba. Hey! Ribashikantara baba boya. Haha nĩ hega. Ehe. Matigacoka gũtuĩka Amba tige ngombo. ndũgakirie hau, matigacoka. Tukinyie hau. Simon nyendaga ũgatuĩka mũtungatĩri ũmwe hĩndĩ ĩmwe. Ta rĩu niĩ nĩguo hunjie, nĩ ndarĩ na mentor nderiragĩria kũhana take. Nĩguo. Rĩu nĩ ndĩrenda rĩu ngakuonia ũrĩa kĩhunjio gĩthiaga. Hau nona matigacoka, hena ũhoro mũingĩ. Okay. Nĩ kũrĩ andũ maunagĩrwo macoki nĩ tondũ nĩ mathire makĩruta rĩngĩ kĩgongona. Oh. Mũndũ agacoka agakora nĩ acokire. Oh, nĩ kũrĩ mathĩna ma gwĩcokera. Thank you. Thank you. Nĩguo. My pastor. Amen. Nĩ kũrĩ maũndũ nĩ macokaga, nĩ mamũcokio, nĩ macokaga. Nĩguo. Ũkanyua ndawa ũkahona, ũkarwara rĩngĩ. Ũkona kawĩra ũgabutwo. Ũgabutwo ũgacoka o harĩa ũrarĩ. Ũkahika ũkaingatwo. Rĩu maguta-inĩ maya ndĩraria igũrũ rĩamo rĩ, na kiugo-inĩ gĩkĩ rĩ, kĩa kiugo kĩa andũ acio a Ngai matigacoka. Nĩguo. Ndoka kwaria Ngai ũtarĩ na ngia ya reverse. Ĩĩ nĩguo. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũndũ ũrĩa wanjigua ũmũthĩ, na nĩ ũhoro wa icoki, Amen. nĩ ũhoro wa mĩnyororo, ndũgacoka mĩnyororo-inĩ ĩyo, Amen. ndũgacoka ruo-inĩ rũu, Amen. ndũgacoka thira-inĩ ũcio, Amen. ndũkahika wĩingatwo, ndũkahikania mũtumia athiĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatangatha na maguta ma Ngai, kwa Ngai gũtirĩ ngia ya ribathi. Nĩguo. Twakũra nĩ twakũra. Nĩguo. Wandĩkwo rĩu kuma hau wĩyandĩkĩte. Nĩguo. Wahika ũkauma kũu nĩ mbuĩ Nĩguo. kaburi-inĩ. Nĩ gũkũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Saimo rĩu we tũgĩka ngũtangathire. Amen. Wĩna ngari, Ĩĩ. ndũgathiĩ magũrũ rĩngĩ. Amen. Rĩu we ũrĩcicenjanagia Amen. na ũrĩa cirathiĩ na goro, Amen. na ũrĩa we ũngĩrirĩria. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndatangathĩra andũ arĩa manjigua. Ĩĩ, nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũgacoka Amen. icoki-inĩ o rĩothe rĩa mathirĩ, Amen. rĩa mĩrimũ. Ngai akũhonia nĩ akũhonia na nĩ baino. Ngai Amen. akweheria gĩconoko nĩ akweheria na nĩ baino. Amen. Ngai akũhe wĩra nĩ akũhe na nĩ baino. Amen. Mũtigacoka Amen. macoki-inĩ rĩngĩ, Amen. Amen. mĩnyororo-inĩ rĩngĩ, Amen. tondũ Ngai wa Patrick nĩ Ngai wa gwĩka na Nĩguo. gũthiĩ na mbere. Amen. Thiĩ na mbere. Okay, matigacoka gũtuĩka ngombo cia andũ ehe. Matigacoka gũtuĩka ngombo ta mokinyie hau. Nĩguo. Ũguo nĩ kuga Saimo 2024 tũrarĩ ngombo, no tũtigũcoka gũtuĩka ngombo rĩngĩ. Amen. Angĩkorwo nĩ wanjigua no ũrarĩ ngombo, rĩu thiĩ ũtuĩke mwathi. Amen. Hey! Amen. Ũrarĩ ngombo, thiĩ ũgathane. Mwathi, nĩguo. Ũrarĩ ngombo, go and now possess. Amen. Go and now dominate. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tũtigacoka gũtuĩka ngombo ya mathirĩ, Amen. tũtigacoka gũtuĩka ngombo ya kĩrĩro, Amen. tũtigacoka gũtuĩka ngombo ya mawĩra. Amen. Rĩu tũgũthiĩ kwandĩkana, rĩu tũgũthiĩ gwathana, nĩ tondũ ngũiga andũ ake mohoro macoki, Nĩguo. matigacoka hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo. Rĩu hatirĩ mũndũ ũgacoka gũtuĩka ngombo wĩ mũgambo-inĩ ũyũ Nĩguo. na maguta-inĩ maya. Amen. Ka mũico. Matigacoka gũtuĩka ngombo cia andũ a ndũrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ũhoro wĩ hau. Amba ũcokere hau. Atĩ kĩ? Matigacoka gũtuĩka ngombo ya andũ a ndũrĩrĩ Hĩndĩ ĩngĩ. hĩndĩ ĩngĩ. Saimo, ndũrĩrĩ no inĩ irĩkũ? Ni gatarĩ andũ arĩa matũnyenyaga na gũkũ nja. Na to gũtũnyenya nĩ andũ arĩa Sunday ũkĩharĩria kuoha kĩremba ũguo gĩcicio-inĩ. Number one, before ũkĩohe, ũka make sure nĩ gĩtheru ta gĩkĩ Saimo gĩkoragwo gĩ gĩtheru mũno gĩaku. Thank you. Nĩ gĩtheru na nĩ wĩkĩraga smart. Ũka nguo ciaku igathiĩ bathi, ũrahũrwo bathi, ũkoya kĩremba gĩthaka, kĩratũ gĩthaka, na bamĩrĩ, ũgekĩra ngari yaku maguta, mũgathiĩ kanitha Sunday. Ũngĩ agokĩra na kĩnyatha, na slippers, agathiĩ kĩrabu na mũhiki ti mũka, na mũhiki, Maraya. na njangiri. Ĩĩ. Mũndũ ũcio agacoka agakorwo rũciũ nĩ agwetereire oroke wĩra. Na irumi. Na reke ngwĩre, no, njane ĩyo ndiũĩ nĩkĩĩ gĩatũma wage gũtarĩria wega ũhoro wayo. Ĩ? Tondũ njane ĩno bado ĩgũkĩra ĩ ndebi. Egũkĩra mũrebi. Ĩ. Na ngwĩre, Ihi. ona mũhiki ũrĩa arathire nake kĩrabu, tiwe ekoraga nake rumu. Yes. Na ndĩrauma kwayo. Point of correction. Na ti gwake. Yauma rumu. Rumu. Wanyita? Ĩgerere. Na arathire anyua bangi, thigara, njohi cia mĩthemba yothe, na mũhiki. Ndĩrahoya mĩhianano. Na arahoya Ngai ya thĩ nyũmũ. Ngai ya Ngai. Yacoka tondũ ndĩnainũka rĩ, yagerera butiki, Ehe. yagũra nguo cia goro mũno. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Yacoka yetha mũhiki. Yacoka yetha mũhiki. Ĩĩ. Yathiĩ kĩrabu. Wanyita? Na mũkawa wa goro we ũcio wĩno irabu. Yahũthĩra mbia. Njohi ya goro. Yahũthĩra mũhiki ũyũ nginya kĩndũ thaa ithano. Ĩĩ. Yamũingata yeta ũngĩ. Yeta kangĩ gagũkĩra nako. At least ati akĩoneka bara makiuma rumu nĩ aroneka nĩ kega. Ĩĩ. Tondũ ũyũ ararĩ wa nduma-inĩ. Ĩĩ. Reke ngũhe karũgano, he kanda ĩ. Ũyũ tingĩthiĩ nake mbere ya andũ. He njana ĩ. Gatũnyũ. Ĩĩ. Gatanga gwitũ gatũnyũ. Ĩhĩ. Agĩthiĩ kĩrabu na- Agĩthiĩ kĩrabu na mũhiki. Ĩrĩ ndarĩ na mũhiki, akĩnyua, akĩnyua, akĩnyua. Nĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ wakuire wetagwo wa kahabu okĩte. Okay. Gatanga kũhingũra kĩrĩa Ĩĩ. kĩrabu gĩetagwo Paradise Club. Okay. Gatũnyũ. Njana rĩ, Njana ĩkĩoya mũhiki. Makĩambia kũina. Makĩina makĩnyua. Ĩkĩoya mũhiki. Ĩkĩoya mũhiki. Magĩthiĩ rumu. Magĩthiĩ rumu, njana ĩgĩkenia. Ĩgĩkenia. Nĩguo. Gwakĩa kĩroko. Gwakĩa kĩroko. Madamu ũyũ rĩ. Atũrĩte na wibu. Na ritho rĩmwe nĩ rĩahithagwo. Wibu nĩ yakomagĩra haha ũguo. Nĩ rĩa mbũri. Na nĩekĩraga macicio ma mburaki. Njana kĩroko yehũgũra ũguo rĩ. Kĩwibu rĩ, mũhiki ndakĩrutire. Ekora ũguo, kumbe mwena ũyũ wothe nĩ skeleton, ndakoragwo ritho haha, gĩkoragwo gĩ kĩrima. Na nĩahĩte kĩmwana gĩkĩ gĩothe. Njana yarũgire kuma ngoroba kũrĩa yarĩ rumu. Ĩkĩikia gĩkua. Kai. Karĩ kaũndũ serious ũguo? Aya. Ndakũha kariru story. Depression. Ndakũra nĩyonire tarĩ ngoma. Onire tarĩ jini. We nĩ wambaye ũkĩrĩte ũgakora mwena Ũkomire na jini. Onire mwena ũyũ ndũrĩ kĩndũ na nĩ mũhĩu na ritho rĩ. Kwanja nĩwona nĩ kũrĩ andũ mekagĩrwo karitho haha. Ndarĩ harĩ kĩrima. Njana ĩkĩrũga. Rĩu nĩ kũrĩ arũme magĩthiĩ irabu-inĩ. Makamenya mũndũ ũrĩa athiĩte nake rĩ nĩ ng'aragu. Na mbia cioka rĩ, nĩndĩronire kahiga kangĩ kega. Mũndũ ũcio agacoka kĩroko. Arakũhũrĩra we ũingĩre wĩra 5. Agakũhũrĩra hwaĩ-inĩ. Agakũhũrĩra we. Ndĩrenda ngakora. Rũciũ mbaĩ kĩrĩa. Rũciũ mbaĩ. Woka woe ngari haha hakwa, no igua ngui ĩno. Maraya, maraya. Igua we. Arabu agwĩta maraya, nayo ĩraire kwa mũkau, nĩwe wĩ rumu. Na hĩndĩ ĩyo ũramĩarĩria na uma kanitha. Na ndakũra werĩ, no ũrahotha, no ũrarutĩra igongona. Ine kwanja no ũrarutĩra igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ ndĩrenda kwĩyandĩka. No mũthenya ũcio ũreyandĩka rĩ, ngui ĩno nĩyo ũthiire wĩra. Ũkaroka rũcinĩ, ĩgoka, ĩgagũthomera. Na kwanja hĩndĩ ĩyo agũthomera na mũhiki ũcio tondũ arenda mahĩtũkĩre hau nĩguo mathiĩ macoke makanyua gacai handũ agagũthomera. Ko ũtarĩ hakiri. Nĩ hĩndĩ ũrathiĩ wĩra we. Nĩkĩo nĩ ciĩragwo atĩa? Mũndũ ũteyandĩkĩte ũgĩthomerwo nĩ mũndũ ũkwandĩkĩte nĩkĩo ũtagateithĩka. Good. Kwenda kũhũthĩra kiugo kĩu. No nĩguo moka makĩra mũndũ, we ndũgeteithia. Ndũgeteithia. Ũgĩteithĩka. Ũgĩthiĩ hau ta nguru. Wĩra ũyũ twaigĩte na nyũkwa. Wĩra ũyũ twaigĩte na thoguo. Ndakũra nĩguo ũciaragia. Ihiga rĩrĩ rĩaumire kũ? Nĩ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Wĩra no gũtinda ũkĩhoya ũkĩhoya ũkĩhoya. Ici nĩ kũhoya hoete. Nonsense. Kaĩ Ngai ũcio waku atangĩgũteithia wĩige wĩra. Kaĩ Ngai wanyu arĩ ha? Kaĩ Ngai waku akoragwo kũ? Gĩko gĩkĩ. Ĩgakũnyororia. Okorwo ndũrenda wĩra ndũtige. Rĩu ta kwa Satani ĩkerwo ũngĩmuona haha na maremba. Abu kwendaga gũka hau ndikwenda. Ĩngĩ yanjĩrire atĩ njohete hakiri na kĩremba. No rĩu tondũ niĩ ndiakĩnumagĩra thĩna rĩ. Kaũndũ karĩa atũngania nako thutha ũcio rĩ, ndigwĩciria ngwĩciria yonaga kũrinũ ĩkora. Wanjũrĩte ndĩ nduthi-inĩ, njũĩ ndarĩ na kĩremba. Akĩnjũria atĩ ndĩ nduthi, Patrick ngũrie. Ngima ĩno yaku ndĩrĩagwo nĩ magogo ĩ bara. Ngima ĩno waigĩire mũtwe rĩ, ndĩrĩagwo nĩ magogo. Ĩ thutha ũcio? Thutha no nyende tũgĩcemania nake, tũtirĩ twacemania thutha ũcio. Rĩu kamũhari kau gaugaga atĩrĩrĩ, na andũ acio icio nĩcio ndũrĩrĩ rĩu. Icio rĩu nĩcio ndũrĩrĩ ciĩkaga maũndũ macio. Rĩu rĩ, maandĩko makauga matigacoka gũtuĩka ngombo cia ndũrĩrĩ. Koguo nĩ kuga Saimo, nĩ kwĩna andũ maratũigua na tũtungataga Ngai, no tũkorwo twĩ ngombo cia ndũrĩrĩ. We are slaves. Twĩ slaves, twĩ ngombo cia ndũrĩrĩ, andũ matathiaga kanitha matatambũrĩte Ngai. Andũ meo njangiri nĩ ona thaa ici me rumu, no nĩo matwathaga. Ndĩrenda kũrĩkia ndeng'ere mũno ndigabutwo wĩra nĩ mũndũ wĩ rumu. Mũndũ wĩ ũcangiri na mũka. Wĩona ndakuma hau. Mũndũ na mũka nyũmba. No e ũmaraya-inĩ. No we ũngĩhĩtia ũkome na atĩ na mũtumia wende. Mũndũ thaa ici nĩwe wendagia, nĩwe drug dealer ũrĩa mũnene mũno. Ndakwĩra. Nĩwe ũtũmĩte ciana nyingĩ mũno ikue nĩ bangi. Nĩwe ũnyandĩkĩte. Na no nginya nyandĩke nĩguo nyone gĩa kũrĩa. Ndakwĩra. Na niĩ ndĩ mũtungati na ndĩ mũhonoki. Rĩu kĩu kĩngĩ gĩkiuga atĩrĩ, matigacoka gũtuĩka ngombo cia ndũrĩrĩ. Ndauga atĩrĩ na kiugo kĩa Ngai. Na hinya ũrĩa Ngai ahete. Na maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie. Angĩkorwo we wandĩkĩtwo nĩ ndũrĩrĩ kuma ũmũthĩ, Ngai arokuohora. Amen. Icoki rĩu Ngai arokuohora. Amen. Mũnyororo ũcio Ngai arokuohora. Amen. Nä njå nä wendaga kuma na å karigwo kuma å thiä kå tondå gå tirä kå ndå å ngä thiä. Niguo. Rä u ndauga Ngai arokå hingå rä ra njä ra. Amen. Na maguta maya na mũgambo ũyũ, rĩu kuma ũmũthĩ ndũgũcoka gũtuĩka ngombo ya ndũrĩrĩ rĩngĩ. Amen. Rĩu ndũrĩrĩ icio we nĩwe ciriathĩkagĩra, Nĩguo. nĩwe ũrĩciandĩkaga, nĩwe ũrĩciathaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ndakũhoera tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga. Kũngĩkinya wanatuĩka ngombo ya ndũrĩrĩ, ũgaconoka, ũkahũthio, ũkameneka, rĩu ndahoya ndũkanacoke hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo. Mwaka ũyũ Ngai arokũruta thĩinĩ wa kambuni ya ndũrĩrĩ, Amen. akwandĩke we mwene Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ aiguaga na nĩ ekaga. Amen. Mũndũ wanjigua Niguo. nĩ ehererio ũndũrĩrĩ, Ĩ, nĩguo. nĩ ehererio icoki, na nĩ ehererio mĩnyororo Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ĩ, Thank you so Andũ much. andĩ mahoere. Mahoere. Mahoere abo mahe namba. Ĩ. No maririkanie ũhoro wa igongona rĩrĩa twĩ narĩo. Oh my God. Ĩ, ĩ, Nĩ mweri wa kĩ? Andũ a Ngai, niĩ nĩ njũĩ nĩ mũnyendete, Niguo. na nĩ njũĩ no mwende kũnyitĩrĩra. Reverend Patrick nĩ arainire, Ĩ, niguo. na arainire rwĩmbo rũraigua ũũ. Ehe. Ndambire ngĩina rwa mbere rwĩtagwo nĩ mamũkwĩhoki, ngĩina nĩ ũndũ wa thĩna. Ĩ, niguo. Thĩna nĩ ũmenithagia andũ magatũra na irema imwe itangĩonwo na mũndũ imĩte thĩna-inĩ ũcio, nĩ kaba mene mũndũ gũkĩra ũkĩmũnyarare, wega wa thĩna nĩ atĩ nĩ umagwo ndũtũragwo. Ngĩina rũu rwĩ rwa mbere, gĩcoka ngĩina kanyũmba kanyũmba kaigũrũ, mĩmero nĩ yora mũtikathikĩrĩrie, takarĩa akĩirwo Elisha nĩ mũtumia ũrĩa mũcunemu, tegai matũ Ngai ekuga. Rĩu ndĩraina rwa gatatũ, na nĩruo twĩ naruo launching Niguo. Blue Spring mweri 23 February. Ĩ, niguo. Rauga atĩrĩrĩ, nĩ mamũkwĩhoki Ngai na mũgwetereri ũcio gũtuĩte inya kwendo ngĩmũtiga, ndũrĩ wamũrĩra ndũkaigue mũgamba wake, nĩ gĩcoka gĩaku Ngai kĩmũteithũraga, owe itangĩkinyũkio ta ndoreire makinya. Ona nĩ tũkũtinia gapati kanini twĩkĩre hau. Ĩtiguo? Niguo mũndũ Na rwĩ YouTube. ũthikĩrĩrie wega. Niguo, niguo. Harĩ handĩkĩtwo Lev Patrick. Ĩ, niguo, niguo. Producer itũ nĩ egũtinia ekĩre hau. O kanini tu. Lev Patrick. Ĩ, niguo, niguo. Rwĩ hau ona mathiĩ makĩambie kũtũma ndĩhwo nĩ YouTube. Ĩ, nĩguo. Muga nĩ gwĩka atĩa? Gũ-subscribe. Gũ-subscribe Lev Nĩguo. Patrick hau. Ĩ, nĩguo. Ndĩ hau ũguo na thuti ya pink nĩ ndĩroneka wega mũno. Ĩ. Njiguaga mũndũ akinyia subscription ngiri Ĩ, niguo. nĩ ingĩraga mũcara-inĩ. Nĩ we nĩ ũngĩ maũndũ macio niĩ ndiũĩ. Ũcio nĩ gũgũtarĩria. No nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo subscribers 1,000, na ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo watch hour. Ndiũĩ. Ũkorwo wĩroreirwo mathaa 4,000. Hĩ. 4,000 hours. That is YouTube. Nĩguo rĩu ũhote kũ-monetize your platform, na no nginya tũ-mobilize andũ nĩgetha moke ma-subscribe na tũkwĩrorere. Lev Patrick YouTube. Nĩguo. Ndĩna launch in Blue Spring, Nĩguo. na nĩ ngwenda kuga haha niĩ launch ĩno yakwa ndireka ndĩteithie. Nĩguo. We nĩwonire kanitha wakwa ũrĩa ũhana. Ĩ, nĩguo, nĩguo. Nyinyi ndĩkagĩra maũndũ kĩgongona-inĩ kĩu tondũ nĩ ndarĩire covenant na Ngai, Ĩ, nĩguo. thondeke kĩgongona gĩake, Amen. nake akandathimaga. Amen. Rĩu kũrĩ na maũndũ njorotereirie makwa mwene na ma kĩgongona. Ĩ, nĩguo. Koguo ndĩrathondeka launch ĩyo ya rwĩmbo rwĩtagwo Ngai mũndirikani, tondũ Ngai nĩ andirikanĩte. Nĩguo. Tũgakorwo harĩa Blue Spring Nĩguo. mweri 23 February, koguo nĩ next month. Nĩ ndamwĩhoya andũ a Ngai inyuĩ hunjagĩria, nĩ inyuĩ mũthikagĩrĩria na mũrathimagwo nĩ kiugo gĩakwa, ndamũnyita ũgeni mũkanyitĩrĩra na mbia cianyu na mahoya manyu mweri 23 February tũkĩ launch rwĩmbo Ngai mũndirikani. Nĩ mũgwĩkĩrĩrwo hau, nĩ mũkũruona, nĩ mũgũ-subscribe kũu, nĩ mũgũthikĩrĩria rwĩmbo rũu, na nĩ ngwĩkĩra ingĩ nyingĩ Ngai ahete ona thutha ũyũ. Ndĩna rũngĩ rũretwo Ngai nĩ ahete hinya ta wa mbogo. Amen. Bwana atukuzwe. Wa mbogo. Ngai nĩ ahete hinya ta wa mbogo. Amen. Ciothe nĩ ngũthiĩ ndĩciĩkĩre kũu, na Ngai nĩ akamũrathima mũno mũgĩũka na mũkenyitĩra mũtungatĩri wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Reke ndĩmũhoere. Mahe namba. Namba yakwa nĩ 07 03 852 862, 0703 852 862, na nyambe wamĩhũthĩra nĩ tũkũhoya Ume icoki-inĩ na mĩnyororo-inĩ na ume gũtuĩka ngombo ya ndũrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani Jehova Ngai, ndoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki gũkwĩnyihĩria na gũgũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtuoneire kanya ga gũtũũra. We wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai ũtwendete. Twahoya kũrekerwo meka na mahĩtia mothe marĩa twĩhĩtie Mwathani kuma rĩrĩa gũkĩire, nĩ tondũ nĩ twĩhagia na kanua, nĩ twĩhagia na meciria, nĩ twĩhagia tũgĩka Ngai, no we Mwathani ũtũrekagĩra macio mothe. Nĩ ndahoya ũtũrekere mehia maitũ Mwathani, na we kũu ngumo na ũgoci ũgũcokerera. Jehova Ngai, nĩ tũigua kiugo gĩaku mũthamaki mwega, na kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ mũthenya wa ũru ũroka, na mũthenya ũcio woka we nĩ ũkahonokia andũ aku, na hĩndĩ ĩrĩa ũkoya njĩra ya kũmahonokia nĩ kũmohora ũkamohora kuma macoki-inĩ. Ngai wa matu, nĩ kũna macoki matũnogetie, ma mathirĩ, ma ihiko, ma maũbiacara, ma maũndũ marĩa mothe Mwathani matũritũhagĩra mũtũrĩre-inĩ, no atwĩra nĩ ũgũtũhora icoki rĩu. Ũhora andũ aya arĩa mekũigua mũgambo ũyũ na arĩa mekũigua kiugo gĩaku Ngai, mohore kuma macoki-inĩ ma marũni, kuma macoki-inĩ ma ihiko kũgwa, kuma macoki-inĩ ma biacara kũgwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha Ngai wĩke ũrĩa kiugo gĩaku kiugaga. Ngai woiga atĩrĩ na kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ũkohora andũ aku Mwathani mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Kũrĩ andũ mohirwo maitho mationaga wega, Ngai wakwa mohore. Kũrĩ andũ mohirwo moko Ngai, gũtirĩ ũndũ mangĩka ũgacĩre, mohore moko mao Mwathani. Kũrĩ andũ mohirwo magũrũ mao matingĩkinyũkithia ikinya, gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ, Jehova mohore magũrũ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo gĩaku gĩatwĩra Jehova Ngai, nao andũ aku Mwathani matigacoka gũtuĩka ngombo cia ndũrĩrĩ. Nĩ tũtuĩkĩte ngombo cia ndũrĩrĩ Mwathani, magatũnyanya, magatũhũthia, ona makahũthia Ngai itũ. Ngai wakwa tũhonokie rĩu, tũrute ũkombo-inĩ ũcio Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na andũ arĩa mekũigua kiugo gĩkĩ Ngai na matuĩke kĩrathimo ũtũũro-inĩ wakwa, Jehova Ngai matuĩkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa, nĩndagũcokia Jehova Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai wĩkaga, we wĩ Ngai wĩiguaga. Na rĩu nĩnjĩtĩkĩtie nĩ wĩiguĩte na nĩ ũhingĩtie gũkũ thĩ ona matu-inĩ. Rĩtwa nĩ rĩaku Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani, kũhoya ona gwĩtĩkia. Amen. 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 God bless you so much, man of God. Amen. Na Ngai athiĩ na mbere gũkwambararia Amen. na gũkũhe grace na favor yake, Amen. ũhote kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Amen. Na mũthenya ũcio wa tangatha igongona Mweri rĩu, 23 February. 23 February, Ngai arogũtũmanĩra. Niĩ nĩngwĩtĩkia Ngai nĩakandũmanĩra, Nĩguo. tondũ rĩu rĩ, we wĩ ũmwe wa mũgeni, course, rĩu hau ona we no wĩ tũkĩarĩrĩria. mũgeni wakwa, Tũtingĩarĩrĩria. ũcoke ũnjethere ageni ta atano. Ona haha tũgũkĩona already tũkĩrĩ na ageni, ndũtige ndũ. Ngai haha nĩekũndũmĩra ageni. Ĩĩ. Na reka ngwĩre Ĩĩ. ũndũ ũcio, nĩngwĩrĩte Ngai andeithie ndikawarie gũkũ. Ĩĩ. He ndagĩka ĩmwe ndĩwarie. Aria. Niĩ igongona rĩakwa harĩa ndarĩbangĩire, twabangire na arata. Okay. Hau ndarĩbangĩire rĩ, na ngĩmera kĩoneki gĩakwa, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũkoragwo wĩ very open, na ngwĩciria nĩ ngũcoka gũkira na maũndũ makwa. Ngĩbanga na ngĩbanga na arata hau, na tũgĩbanga na tũkiuga nĩ mũthenya fulani. Haumĩrire mũndũ, magĩthiĩ magĩthondeka igongona on the same day, o Bruce Spring ĩyo yo ndĩ, opposite hall ĩrĩa ndĩ, nĩguo mahũre rĩa Reverend Patrick. No nĩ ngwenda kwaria kiugo gĩkĩ atĩ Ngai ũrĩa ndungataga ndakanjonora, Nĩguo. tondũ muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ ndute wĩra wa Ngai. Nĩguo. Ndanokaga na ngauga nĩ nyendaga 13,000 cia gwĩka crusade o Sunday, na ndirĩga gwĩka tondũ citionekaga. Nĩguo. No nĩ njũĩ Ngai ahe mbeca, ona ndagũra gĩtĩ gwakwa nyũmba, mwana wakwa nĩ gĩtĩ gĩa gũikarĩra, ndikaga ngiri ngaiga magana maigana ũna niĩ njĩke ma crusade, tondũ niĩ nyenda mũno Simon gũkinyĩra andũ kũrĩa nja Nĩguo. mamenye ũhoro wa Ngai. Niĩ nĩ ndĩrenda kũgũra macini, na nĩ ndaugire harĩ iria ndĩ nacio no njĩke igongona na nyone mbeca na njĩke ngũre macini njĩke ma crusade. Koguo igongona rĩrĩ, it is very godly, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akandũmanĩra. Amen. Mweri 23 February harĩa Bruce Prince Hotel, mũrĩanyite ũgeni mũno ciana cia Ngai, na Ngai aromũrathima mũgĩtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. Wa mũico, Amen. nĩ njĩraga andũ aya, kiugo gĩkĩ twahunjia, Nĩguo. ndũngĩhota gũkĩrĩha, tondũ Ngai nĩwe ũhete kiugo kĩu, na Ngai ahete burĩ, heane burĩ. No ũngĩenda kũruta sadaka Nĩguo. ya kiugo kĩu, ũngĩenda kũruta tithe ya kiugo kĩu gĩkũrutĩre wĩra kana ũndwĩkĩre kĩrathimo, nĩ 0703 852 862. May God bless you. May God do you good. Na mwaka ũyũ mũtigaikare na macoki, mũtigaikare na mĩnyororo, na mũtigatuĩke ngombo cia ndũrĩrĩ. Amen. Rĩtwa nĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amina. God bless you so much. We love you so much. Na mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni Amen. sana. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project ĩrĩa ĩrigicĩirio nĩ Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o ũndũ ũmwe na Masinga Police Headquarter. Nĩ ndagĩka 5 kuma Masinga Town. Nĩ buroti cia 50 by 100, naguo thogora nĩ 230,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 250,000. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.